Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Ciagi-inĩ wadi-inĩ ya Wamumu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mahithũkĩire mũciĩ kwa mũthikabu wa kanitha wa Ambassador for Christ na kũmundia mwaki agĩkũĩrwo nĩoragĩte mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30. Aikari aya macokire gũthiĩ nginyagia kanitha-inĩ wa mũthikabu ũyũ na kũmomora magĩkũa mũthikabu ũyũ aya gũkorwo auma gũkũ. Kũringana na aikari aya, mũthikabu ũyũ arahũrire mũndũrũme ũyũ mbara njũru akĩmwĩkũĩra atĩ nĩamũiyire ikũnia rĩa mũcere na mũndũrũme ũyũ aracoka gũkua, ũndũ ũrĩa ũrurumũrĩte marakara gatagatĩ ka aikari na kuoya watho moko-inĩ mao. Nĩ gũkorwo bishop ũrĩa twĩ nake wa kanitha wĩbo nĩ akoretwo nĩ oragire mũndũ thutha wa kũmũhũra mbara ya kĩrĩa gĩthimi na andũ marakara moka gũkũ moi indo ciothe na macoka macina gwake. Na andũ mangĩ mataramenyeka atĩ nĩiyĩte ngonia igĩrĩ cia mũcere ũrĩa tũtaramenya kana nĩ ũhoro wa ma tondũ mwanake ũyũ witũ tũtirĩigua ĩiyĩte kĩndũ kĩa mũndũ ona kĩmwe. Ĩngĩigua ũru mũno ngoro tondũ rĩu kwanza rĩu nyũmba ya bishop ya bamiwa yothe gũtirĩ kĩndũ matigia, makua indo ciothe nginya nguo, indo ciothe nĩ makua, nake mwana witũ nĩ atwarwo mocarĩ. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova Ngai we nĩ twatigĩra ũndũ ũyũ tondũ tũtiramenya kũthire atĩa kana atĩa. Maabithaa a borithi nĩ mambĩrĩirie gwethana na mũthikabu ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Kanitha matirĩ maracina no marauga kanitha no megũthiĩ ũtukũ gũkua mabati na kila kitu. Ĩĩ no gũgũcinwo kũu. Nĩguo andũ borithi irauga atĩrĩ, borithi irauga wewe fanyeni kazi yenyu hatuna tondũ tondũ andũ aya rĩu wathiĩ kũrora andũ aya nĩ aritũ na nĩ arakaru tondũ nginya itĩ nĩ marakua itĩ kila kitu itanda na everything tondũ marauga indo icio nĩ indo ciao na ciumĩte na kanitha ũthiaga atumia othe ũtithiaga arũme. Borithi nacio cioka ciagĩrĩ kũng'ang'ana ciagũra rithathi igũrũ no nĩ kwarema raia nĩ yakĩria borithi hinya na makĩingĩra na makĩkora megwĩkaga nĩ kwambĩa indo ciothe nĩ ciathira. Maya magĩthiaga na mbere, mũthikabu wa kanitha wa Ambassador for Christ Fellowship mwena wa Ndenderu George Kamau nĩeyumĩrĩtie na kuga gũtirĩ ũndũ makuruhanĩtio na kanitha ũyũ kuona ona makanitha aya marĩ na ũtiganu wa marĩtwa. Tũkwendaga gwĩtigithũkania na kanitha ũcio ũretwo Ambassador for Christ Ministry tondũ ithuĩ tũtiĩtagwo ũguo, ta ũrĩa mũrathoma gĩbaũ gitũ twĩtagwo Ambassadors for Christ Fellowship Church. Ũguo nĩguo tũĩkaine nĩ thirikari na ũguo nĩguo twandĩkithĩtie marĩtwa maitũ kwa Attorney General. Koguo ũndũ ũngĩ wĩgiĩ kanitha wa Ambassador for Christ Ministry ĩyo tũtirĩ na handũ tũnyitanĩte nayo na hatirĩ handũ tũaine nao, ona ũcio tũtiramũmenya na mũtongoria witũ tondũ makanitha marĩa twĩnamo mwena ũcio nĩ maingĩ. Kanitha ũrĩa twĩnaguo makanitha macio marũgamĩrĩirwo nĩ Reverend ũgwĩtwo Reverend Mũrĩithi. Kwĩna pastor ũmwe akoretwo e mũkora gũtunya andũ mĩcere yao na kila kitu. Mũndũ wonekete athiaga kanitha wa ngoma tondũ ũmenye mũndũ ũrĩa oragire ũtukũ mũndũ ũcio gũtuĩka nĩ ngonia ya mũcere aiyĩte na ngonia ya mũcere athikũrwo mũndũ ũcio ndangĩhota gũkua nginya ngonia ya mũcere. Akoretwo mwega mũno kuma kĩambĩrĩria no nĩ arakinyire vandũ aroneka ta woyaga ngai cia mĩhianano nĩ tondũ nĩ kũracukacuka ona nĩ kũrĩ na mũcirika ũmwe erĩgĩte gũcinwo kĩongo na ũndũ ũcio kũratuĩka no ũmwe na kĩrĩa kĩratũma kũmundio mwaki nĩ kĩongo gĩkwethagwo tondũ mwana ũcio acurirwo kĩongo na kĩongo gĩkĩũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Gĩtahi.